Cio nĩ gĩtaũ wa Ng'ang'a wa Mathu. Niĩ ndĩ mũithiageni wa Mbare ya Njano. Aithiageni nĩo metagwo Ngũi, na ha ũkũri wa thĩ niĩ ndĩ Mwangi ũrĩa mũciare nĩ Maina. Njiarĩirwo Rari, mũtũũri wa Kiambu. Ngwenda kuoya kanya gaka inyuothe ndĩnyihĩtie ta thanda ya ũgĩmbĩ ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa ikinya rĩrĩ muoyaga arĩa kwenda gũthiĩ na mbere na gũtaũkwo nĩ kĩrĩra gĩkĩ kĩa maithe maitũ, na mũgetĩkĩra mũke nĩgetha twaranĩrie. Tũngĩtuĩka tũtiroraga ũrĩa mũroiga thĩinĩ wa gũcokia kana mĩario ĩrĩa mũkoragwo mũkĩaria nĩyo twĩtaga comments, then tũtikoragwo tũgĩtwarana na inyuĩ. Na kwoguo nĩ ngwenda kuoya ndagĩka cigana ũna, program cigana ũna, nyambe njokie ciũria cianyu nĩgetha tũhote gũkorwo tũthiĩte, na ngũrutĩrĩria o harĩa ndatigĩrĩire. Mbere ya tũthiĩte hau he ciũria he mũtĩ ngwenda ũkũranwo haha. Ũyũ wĩtagwo mũgaya ng'ũndũ. Ũyũ ngĩrũthĩrĩria rĩrĩ nĩ mũthemba wa ihũrũra rĩtagwo mũgaya ng'ũndũ. Rĩu tũthiĩ thĩinĩ wa ciũria icio nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkinyũkia. Kĩũria kĩrĩa ndĩnakĩo haha kĩrauga Mwatĩ na Harika tondũ nĩ tũracĩtie mbeca hau ũngĩtũtara atĩa? Nĩ njũĩ ũguo atĩ kũndũ kũingĩ mũno gũkoretwo kũrutĩtwo Mwatĩ na Harika cirĩ mbeca, na ona ta niĩ ũthoni kũrĩa niĩ ndutĩte mũka ndatwarĩte Mwatĩ na mbeca, no ti kuuga atĩ ndiahotire gũkinyũkia kuma hau. Rĩu ũthiaga thĩinĩ wa ũthoni ũcio ũgakora warutire 10,000 Mwatĩ na 10,000 Harika, koguo nĩ marutĩte 20,000. Rĩu ũngĩthiĩ wĩre andũ acio atĩ ũrenda 20,000 cicoke kana cingĩre thĩinĩ wa mbũri cia mĩrongo, nĩ mũkũmenana nao tondũ o mendaga mbeca na mendaga mbeca nyingĩ. Ũngĩthiĩ rĩu ndagĩka ĩno gĩathĩ kana ũthiĩ harĩa haragomanwo hakĩendio mbũri, no ũkore Mwatĩ ũcio ndũrakinyia mbũri ciringi 10,000. Ona gwĩ kũndũ Mwatĩ na Harika irarutwo nginya 50,000. Kwoguo gwĩkĩra mbeca nĩ kwendetwo mũno. No rĩu rĩ, ũguo ti kuuga atĩ tũtikũhota gũkinyũkia kuma hau. Nĩkĩ? Tondũ thĩinĩ wa ũthoni ũcio waku he kĩndũ gĩtagathira. Ona warĩkia kũracia ndũkarĩkia gũtanaha. Warĩkia kũracia gũtirĩ hĩndĩ ũkarĩkia gũtanaha thĩinĩ wa ũthoni waku. Na tondũ ndũkarĩkia gũtanaha thĩinĩ wa ũthoni waku rĩ, ũkwendwo hĩndĩ ĩrĩa ũrĩona kanya ũthiĩ thĩinĩ wa ũthoni ũcio ũkue Mwatĩ na Harika. Wona wathiĩ ũmere icio nĩ watanaha nacio kana ũmere marĩithagie. Wona mathiĩ we ndũrĩ handũ ũracitarĩra, menda gũcitara ciĩ mĩrongo-inĩ macitare, no we nĩ wacitwara ci Mwatĩ na Harika. Nĩkĩĩ gĩatũma wĩke ũguo? Tondũ ũngĩaga gũtwara Mwatĩ na Harika, njiarwa ciaku ituĩke he mũndũ ũgathiĩ, either nĩ anake aku, ta rĩu mwanake waku no oke ahikanie gwa gĩtaũ, oka andehere mbeca ciĩ Mwatĩ na Harika, ndĩcirege, njuge mbeca ici ndigũcitua Mwatĩ na Harika, ngũcikia harĩa he mĩrongo-inĩ, kwoguo thiĩ ũrehe Mwatĩ na Harika. We mwanake ũgagĩthiĩ ũkagũra Mwatĩ na Harika tondũ ũgũgĩthiĩ thoko ũthiĩ gĩathĩ. No maitũguo ũrĩa wagũciarire ndarĩ arutĩrwo Mwatĩ na Harika ciĩ nginya na mahũngũ, arutĩirwo ciĩ mbeca. Akorwo nĩ eka ũguo, ũgũkora mũkaguo nĩ agarara nyaciara we nawe mwanake nĩ wagarara maitũguo, ũguo tũkagĩa na kĩagararu. Na kwoguo nĩ wega hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa ũthoni tũgakũrana atĩ ona angĩkorwo ndũrĩ gwa kũrĩithia, tondũ kĩu nĩkĩo kĩgwatio kĩingĩ, atĩ tũtingĩhota kũruta Mwatĩ na Harika tondũ tũtirĩ gwa kũrĩithia. Rĩu ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya nĩ atĩ ũthoni ndũthiaga ũgatiringa ihiga, kana ũthoni ti njĩra ĩgatura. Ũguo nĩ kuuga ona angĩkorwo nĩ ndakũrehera Mwatĩ na Harika na ndũrĩ gwa kũrĩithia rĩ, onawe nĩ ũrĩ ũthoni tondũ nĩ ũrĩ kũrĩa mũrũguo ahikanĩtie, nĩ ũrĩ kũrĩa onawe ũrutĩte mũka, nĩ ũrĩ kũndũ kũngĩ onawe ũngĩtwara mbũri icio. Kwoguo ona no ciume ũthoni ũyũ na cithiĩ ũrĩa ũngĩ. Ũcio nĩ njĩra ya mbere. Ũndũ wa kerĩ no uge atĩ niĩ ndĩ Kiambu kana ndĩ kũndũ ta Gĩthũngũri, na kũrĩa niĩ ingĩtwara nĩ Naikuru, kwoguo wona ndarũthĩrĩria nĩ nguona hatirahuana ta he mũndũ areciria kũruta mbũri haha Naikuru, gũkũ Kiambu ũtware Naikuru.
no ũhote kwendia mbũri icio, ũnyite wendie mbũri ĩyo, wona warĩkia kũmĩendia ũthiĩ ũgũre. Na angĩkorwo ndũrĩ na gwa kũrĩithia mĩendie, angĩkorwo ndũrĩ na gwa gũtwara, we mĩendie arĩ we. No korwo no yage kwendio nĩguo wega mũno makĩria, tondũ nĩ ĩtũheaga rũri, nĩ ĩtwĩraga ũthoni ũcio ũrĩa ũrathiĩ. Kwoguo angĩkorwo nĩ mwanake na mũirĩtu, ũngĩgathiĩ ũtware mwatĩ na harika thĩinĩ wa ũthoni, wone mwatĩ ũcio nĩ wakua, ũkamenya ũteagwo nginya harika ĩyo ĩtanakua. Wone harika ĩyo nĩ yakua, onaguo mwatĩ ũcio ũtanakua, wothe nĩ gũtewa ĩteagwo. Kwoguo ĩmwe ĩngĩkua ĩyo ĩngĩ no gũtewa ĩteagwo, na ĩkuaga kana ĩgĩaga maũndũ mau mothe. No ĩkue, no ũthiĩ ũkore nĩ ciathatire ikerega gũciara, no ũthiĩ ũkore nĩ yarĩo nĩ ngui, no ũthiĩ ũkore nĩ yeita. Wona yagĩa tũmaũndũ tũu tuothe, tũrakwĩra he handũ hatahingĩte, he ũndũ ũtekĩtwo wagĩrĩire gũkorwo gĩkwo. Kwoguo ũhoro-inĩ ũcio wa mwatĩ na harika, niĩ nĩ njugaga gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũtwara mwatĩ na harika ciĩ nginya na mahũngũ, tondũ nĩ igũtaragĩria, nĩ ikuonagia maũndũ marĩa ũtangĩtarĩrio nĩ mũndũ. Andũ acio ona korwo no makũhenie, we gũtirĩ hĩndĩ mbũri icio ciarĩ ingĩkũhenia. Kwoguo no ũthiĩ wone ĩmwe nĩ yaregire gũciara, ĩyo ĩngĩ nĩ yaciarire. No ũthiĩ wone cierĩ nĩ ciarega gũciara. Kwoguo marũri mau mothe mbeca itingĩmaruta. Kwoguo hena bata wa gũkorwo tũgĩkĩruta mwatĩ na harika irĩ nginya na mahũngũ, na nĩgetha wona twaruta mwatĩ na harika irĩ nginya na mahũngũ rĩ, marũri mau mothe tũhote gũkĩmona na tũhote gũkũrana nĩ atĩa na atĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka. Rĩu kwoguo ngwenda gwĩtĩkia atĩ nĩ mwahota gũtaũkwo bata wa kũruta mwatĩ na harika cirĩ nginya na mahũngũ, nĩgetha wona tweka ũguo tũhote gũkinyũkia. He kaũndũ kangĩ ingĩenda kuga, njuge angĩkorwo wĩna mama aitũguo ndarutĩirwo mwatĩ na harika, na rĩu aciari acio matirĩ ho, inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩho na nĩ mũretio kũrĩa mũgũranĩte kana no mwĩtie airĩtu anyu, maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Njuge to mwatĩ na harika irĩ na mathĩna maya, ona njohi ĩrĩa tugaga njohi ya mũratina, onayo ĩna mathĩna. Tondũ ũngĩkorwo kwarutirwo mbeca thĩinĩ wa ũthoni ũcio, gũgĩtuĩka atĩ kĩrĩa kĩanengeranwo handũ-inĩ hegiĩ njohi nĩ mbeca, na nĩ njiguĩte nginya ahunjia makĩaria makoiga atĩ ona angĩkorwo mbeca icio ciarutirwo ũguo atĩ kĩgongona gĩaku kĩ njohi. No njuge maũndũ mamwe ndĩmetaga ũhinga, tondũ ũngĩnyua ndibei na nĩyo yanyuo nĩ Mũyahudi na ĩthondeketwo na thabibũ, no ũkũrĩo. Kwanza ona ũngĩrũthĩrĩria nginya thĩinĩ wa Google, alcoholic content ya wine igũrũ mũno, grape wine igũrũ mũno ĩringithanĩtio na ya mũratina. Kwoguo angĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ arekĩra mũkonde na agetĩkĩra atĩ magongona nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrutwo na ndibei rĩ, mũndũ ũcio agacoka akoiga atĩ gũtiagĩrĩire ũhoro wĩgiĩ mũratina rĩ, ĩyo nĩ double speak. Mũndũ ũcio nĩ kũhenania arahenania, tondũ Ngai ũrĩa wahete Mũyahudi werũ wa kũraga thabibũ na akamuonia ũhoro wa gũthondeka ndibei, nowe wonirie Gĩkũyũ ũũgĩ wa gũthondeka mũratina, na mũratina wĩ mĩgiro mĩingĩ mũno. Andũ arĩa manyuaga nĩ moĩ atĩ ta rĩu kwa mũhiano mũratina, ũngĩhanda mũratina ũcoke wonane na mũkaguo, mũratina ũcio nĩ ũkũrũra. Ũgakira ũkeyũria atĩrĩrĩ, what kind of spirituality, nĩ ũngai ũrĩkũ ũyũ wĩ na mũratina ũyũ atĩ nĩ ũramenya nĩ ndagarara mawatho mahuana ona nona nona. Kwoguo ĩyo nĩ ndathimi itũ, na nĩkĩo tũmĩtaga ndathimi, tondũ andũ aingĩ mũno, na nĩ njikĩtie kĩrĩra gĩkĩ kĩa bata wa mũratina na nongorio cia njohi ĩyo ya mũratina ci igũrũ kũnene mũno. Na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio rĩ, o ũguo mũratina wĩ nongorio igũrũ, noguo mwatĩ na harika ikoragwo na nongorio ciacio. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa twacitua mbeca tũtihotaga kũruta nongorio iria, na wona twaruta rĩ, nĩ andũ aigana moĩ mwatĩ nĩ wake, nĩ andũ aigana moĩ harika nĩ yake. Kwa mũhiano mwatĩ wona warutwo, bata wa mwatĩ ũkoragwo ũrongoreirie mũirĩtu ũcio waku rĩ, nĩ ahorerete, ena thayũ kũu arĩ, nĩ ahoreire o ta kagondu kau. Wona wathiĩ wone mwatĩ nĩ wakuire, ũkamenya mwarĩguo atũraga na gĩthagathago. Wathiĩ ũkore mwatĩ ũcio nĩ waregire gũciarana, ũkamenya mwarĩguo rũciaro rũu rwake ena ruo kũu. We no kũhotekeke mũndũ ũcio maũndũ mangĩrega kũrorwo, mũndũ ũcio ndagakorwo mũtũri wa kũndũ kũrĩkũ. Wahota gũthiĩ wone wareherwo mwatĩ na harika, mwatĩ warĩo nĩ ngui. Ũguo nĩ kuonania nĩ raithi mũno mũirĩtu ũcio waku ona akona ngero kũu,
tondu mwati uria niguo thayo wake ni urikitie kurio ni njui. Uguo indo icio ni itige kuhuthio hindi ukuona harika ukamenya ni ruciaro, ukamenya mundu ucio ena mbara ya ruciaro rwake, nikio kiratuma harika eno ikorwo na thina. No mbeca gutire hindi tukahota gucirongoreria uguo tuge ati mbeca eno ihana uu kana mbeca eno ingi ihana ungi, ona twarongoreria tutire na ruri, tutirahota kuona maruri mau. Na koguo ni wega guthie gutanaha, wona watanaha na indo icio ukona uguo he handu twirigite guthie, wona twathie twatwara mburi iria twatwarire kamwe ni kura korire, wona kora ri tugicoka kuigua ri ona ciana icio no ciorire ona cio thutha-ini ucio. Koguo makoragwo me maruri, ni kindu ki muoyo ni gikuonagia, na ngwiciria ni wahota gutaukwo ni uria ugwika wona hakorwo mwati na harika cirutitwo mbeca. Ngatho cia mwanya ni Gitau wa Ng'eng'e wa Mathumo Ithiegeni wa Mbare ya Njano.